Ithigata. Kenyatta haicia bendera. Haicia bendera tũmĩonage kĩrirũka kĩrĩma igũrũ. Ti yakĩrĩa nĩ yakĩrĩa. Rũirũ nĩ rwa mũndũ mũirũ. Haicia bendera rũtune nĩ haki yetu. Haicia bendera. Kenyatta haicia bendera. Haicia bendera. Rũirũ nĩ rwa mũndũ mũirũ rĩ. Eh. Nĩ ithuĩ andũ airũ. Eh. Rũtune rĩ. Eh. Nĩ thakame ĩrĩa yaitĩkire hĩndĩ ya mbara. Rũirũ na rũu rũngĩ rwĩtagwo ngirini nĩ bũrũri. White. Hatirĩ white. Kũrĩ Hatirĩ. amani. Hatirĩ. Ya ndĩgwetagwo ĩyo nĩ ya kũhakania. Rũirũ, rũtune, ngirini. Macio. Matatũ. Akũhakania. Itũũra na itũũra. Ũndũ na ũndũ. Gĩtagĩcimanio ũguo. We nĩ ũrire makĩhũrana na thũngũ? Mau mau? Mau mau. Nĩ wamonire? Kaĩ mau mau yarugagĩrwo nĩ ma. Nũ warugagĩra? Nĩ ithuĩ. Kũ? Maganjo. Mũrugaga kĩ? Irio iria mũndũ arĩkorwo nacio, gũkia ũcũrũ, kũruga irio cia mũkimo, kĩrĩa ũrĩkorwo nakĩo. Mũkamatwarĩra? Tũgatwara, tũkaiga handũ iganjo kũrĩa gũcamĩtwo. Tũkeheria mahuti, tũkaikomanĩria irio icio hau, tũgacoka tũkahumbĩra, na tũgagĩtiga kaũndũ kangĩ ũkamone. Rĩu nao arĩa makĩmonagia njĩra makĩrĩ o kuo nĩo tũrathiĩ nao, nĩo maratwĩra igai haha. Rĩu rĩrĩa marĩũka marĩa irio rĩ, indo igatigwo hau magathiĩ. Na warĩ na mĩaka cigana? Ndarĩ wa mĩaka cigana, kaĩ ndarĩ mũtumia ũguo ndĩ. Ndiarĩ mũirĩtu. Warĩ na ciana? Othaya na Gatheng'i rĩ, makĩrĩ aciarĩ. Othaya na Gatheng'i marĩ aciarĩ, marĩ twana tũnini. Twana tũnini. Tũgĩthiĩ gĩcagi. Kana ka mĩaka ĩtatũ, mĩaka 2.5 hau. Mũgacoka mũkoya indo icio. Twathiĩ irio ciarĩo rĩ, indo igatigwo hau. Tũgacoka tũgathiĩ ta twathiĩ rũĩ, mũndũ agathiĩ na mũtũngi, agathiĩ agataha maĩ, akĩoyaga indo ciake, agakĩinũkia. Nĩ rĩrĩa andũ macokanĩrĩirio gĩcagi. Na nĩ marugagĩra nĩkĩ? Tondũ ithuĩ nĩ tũĩ kĩrĩa mareka. Mekaga kĩ? Marũagĩra bũrũri. Tondũ warĩ mũtahe nĩ mũthũngũ wothe. Tiga acio rĩ, mũngĩhũrĩtwo mũgathira nĩ athũngũ gũkũ. Mokĩte merugĩire ũrĩa magũikara Kenya. Gũkũ kũngĩhana ũrũ athũngũ atheri. Nake mũndũ mũirũ akiuga aca ti gũkũ, mũgũikara o kwanyu. Na mwatũritia nĩ mũkũragwo, arĩa mũgũka rĩ, moragirwo aingĩ. Gĩkũyũ kĩoragirwo, mũndũ mũirũ oragirwo aingĩ. No matigari no matigarire. Na Gĩkũyũ makoragwo na kĩ makũhũrana nao? Na waga, nĩ wara, nĩ ũgĩ. Ũgĩ na kũmenya kwao handũ ha kũhitha.
ũngĩ wa andũ airũ Mm. ũcio nĩguo tondũ nĩ manyuĩte muma Muma nũ nĩkĩ? kĩrĩa kĩanyuagwo hĩndĩ ĩyo gĩthondekagwo na ndũ. tondũ we ndũngĩmenya na niĩ ndingĩmenya no nĩ kĩndũ ũrĩkĩonirie ũguo na akorwo nĩ maika na kĩ Nĩndaigua. kwarĩ njorua iria ciũĩ gũthondeka na ithuĩ twarĩ anyui. Ona inyuĩ? Ĩni kĩrĩa ũrĩkora nĩkĩo ũkũnyua kĩndũ ũrĩkĩonirie ũguo ti irio cia mataha. Nĩ thakame yakoragwo ndiũĩ kana nĩ ya andũ kana nĩ ya mbũri kana nĩ ya kĩ handũ ha gũkorwo guoguo rĩu ũgaconithio kamũnyamũ kau ũkerwo na nĩgetha ndũkae gũkauga. Ĩyo nĩyo yeragwo tahaika wariga. Na macagũraga andũ mũndũ ũrĩa warega kũnyua rĩ tondũ nĩ kũrĩ maregire rĩ ũcio nĩwe wacaranagio nake akĩinagĩrwo agĩtagwo gĩcukĩ. Gĩcukĩ kĩa ng'ania nĩ tũrĩthiĩ gũgĩkũra. Gũkũra nĩ kũraga. Kwarĩ kũru. Ndakwĩra atĩrĩ kenai na mũcanjamũke. Andũ arĩa mathirire hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ aingĩ mũno. Atĩ mũronire kĩrĩa korona. Korona ti kĩndũ. Andũ mathirire aingĩ. Arĩa matigarire nĩ tũmũndũ twatigarire. Tũmũndũ mathiaga meohete indo cia mbara makĩrĩ nakĩ tiga tũrũhiũ. Mathiĩ makora irima rĩa ngari makaingĩra kũu thĩinĩ magathondeka gwatuĩka mũciĩ wao. Na magaikara. Nĩ irima rĩa njege. Nĩũĩ njege kũrĩa ciakaga? Ĩni. Irima rĩa njege nĩrĩo maikaraga. Magatonya kuo. Matonya gũkĩrĩ njege marima marĩa njege ithamĩte magatonya kuo. Nao aya mamenya maikaraga hana magoka na ndũndũ cia mbaki. Magoka magatonyia kuo makaringa kĩbiriti. Rĩu mũrukĩ ũcio wathiĩ kũu rĩ ũgathiĩ ũkoraga andũ acio. Akorwo nĩ kũrĩtigara ũmwe kana erĩ. Koguo korona ti kĩndũ. Korona nĩ ndũĩ we. Korona gũtirĩ mũndũ wa hĩndĩ ĩyo ũngĩmakio nĩ korona. Nĩmonire maingĩ. Maingĩ. Tũkaruga irio tũkerwo ihĩĩ nĩ igũka na mũruge mũthiĩ mũige irio maganjo-inĩ ma ng'ania. Tũkaruga twambire kũruga tũrĩ mĩciĩ tũtaramĩte. Tũkaruga tũgũthiĩ tũkũruga tũgĩtwaraga kwa ng'ania. Nĩkuo maugĩte magoka. Tũgagĩtwara irio. Twatwara ithuĩ tũgacoka tũkainũka. Nao magoka makarĩa irio na magathiĩ. Nĩ indo tũkagĩraga. Na mũtimamenyaga nũ kana nũ? Nĩtwamamenyaga makiumĩte o mĩciĩ ya andũ. We kũrĩ ũrĩa ũmenyaga wanyu? Gwitũ gũtiarĩ no arĩa a itũũra nĩ kwarĩ. Nĩ kwarĩ a itũũra
no wakwa witũ ũkonainie na niĩ gũtiarĩ. Na rĩrĩa rĩu twaicire bendera-ĩ, tũkĩgĩa na wĩyathi, acio mau-rĩ, maikarire kũu Nyeri kana nĩ mathire? akia mau ũrĩa watigarĩte-rĩ, ndakĩrĩ oho bendera ĩkĩhaicio. No Kĩmathi nĩanyitirwo. Arĩa makuire hĩndĩ ĩyo ya Kĩmathi kana makire atĩa mbere ĩyo-rĩ, acio nĩ makuire. No mũndũ ũtakuire hĩndĩ ĩyo-rĩ, ona bendera ĩkĩhaicio twakĩrĩ o muoyo. No nĩ matigwire kũu Nyeri, nĩ maikarire kũu kana nĩ mathire? Andũ arĩa makũhithaga makĩhũranaga marĩ kuo. Jeshi ĩrĩa yatungĩtwo nĩ mũthũngũ-rĩ, yarĩ o kuo. Mau ũrĩa wahonokire gĩthaka-rĩ, arĩ o kuo, nĩaumĩrire agĩtukana na andũ arĩa angĩ. Hĩndĩ ĩyo-rĩ, tondũ andũ aingĩ nĩmoete mĩcinga nĩgetha na hiũ na kĩ, nĩgetha morage mau-rĩ, kwarĩ maita merĩ. Kwarĩ mau ya mũciĩ ĩrĩa yeraga andũ ndugaga irio nĩtwarĩo maganjũ-inĩ kwa ng'ania. Ĩyo nĩ mau ya mũciĩ. Ĩrĩa yarĩ kũrĩa gĩcaka mũtitũ-rĩ, gĩcaka kĩrĩa kĩa Nyandarua, nĩyo yokaga kũrĩa ũtukũ. Magakĩrwo kwarĩ mau cia nja. Acio nja nĩo meraga andũ kũrĩa magũciĩkũira irio, na nĩo monanaga nao. Irio tũgakĩruga, tũgatinda tũkĩruga irio na no tũkũhorania. Ti mũndũ aruge twake na hau nĩ irio tũhoranĩtie tũkaruga na iteng'ũria nene cia manyũngũ. O mũthenya? Mũthenya. O mũthenya wothe kana thikũ ĩmwe kwa wiki? Rĩrĩa magũka. Na ũguo kwarĩ ta... Na gũgathĩnjwo nyama ya arũme, magatumia makaruga irio. Magacoka magatwĩra mũtwarĩo maganjũ-inĩ kwa ng'ania. Yes? Twara irio-rĩ, twagĩtiga twahumbĩria ũguo-rĩ, kũrĩ arĩa mokaga nao kũmonereria irio harĩa irĩ, na ithuĩ tũgacoka mĩciĩ. Twaikaikara-rĩ, andũ amwe makĩcerenda, magĩtuĩka a kuonanagia kũrĩa mau irĩ, nao makĩũragwo. Makĩũragwo aingĩ mũno.